Thayũ thayũ, ũcio nĩ Dr. Gathemba, ũcio nĩ mũndũ mũnjugi mwanĩrĩri na mũragũri mũgũngi wa mĩtĩ. Ndĩna ũgo mũingĩ mũno nginya ũheani wa kĩrĩra nĩ ũgo wa ũtonyi na tũingĩre thĩinĩ wa topic tondũ tũtikĩrĩ na mandagĩka tondũ tũragĩthana na maĩ na thambĩri. Wahota gũkora mũndũ enyitĩte rũthĩa na hĩndĩ ĩrĩa wĩnyitĩte rũthĩa rĩ, ũkoragwo ũkĩragũra. Andũ matimenyaga atĩ ũngĩnyita rũthĩa no ume na solution. Tũcoke gĩkũyũ kano nĩ atĩ ngiogo ngingo ndĩetagwo ngingo yetagwo ngiogo, nakĩo kĩongo gĩtietagwo kĩongo gĩetagwo kĩogo, nakuo guoko gũkũ kwa ũrĩo gũtiĩtagwo guoko kwa ũrĩo gwĩtagwo kuogo, nakuo guoko gũkũ kwa ũmotho gũtiĩtagwo guoko kwa ũmotho gwetagwo guoko kwa mai. Kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kano atĩ guoko kwa ũmotho gwĩtagwo guoko kwa mai na ndwagĩrĩirwo kũngeithia na guoko kwa ũmotho. So mwana ũrĩa waku mũnene mũno nĩguo ũyũ kĩogo, na hĩndĩ ĩrĩa ũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ nĩ kuga ngiogo nĩ hĩndĩ ĩragĩa kĩogo, ũguo wagĩrĩirwo wĩke atĩa? Wagĩrĩirwo woe kuogo wĩnyitĩrĩre ũguo, ũthũce mwano waku, ũthũce mwano, ũnyite mbũthũ ĩno, ũnyite mwana ũcio waku, ũthũce na mbũgũ iria ikuma ũciragũre, ũciragũre na nĩ ũkũgĩa na solution. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Kigeria Africana. Kigeria Africana nĩ kambuni ĩhandaga njohi ya mũratina, na ĩkahanda njohi ya mũratina na gĩkĩro gĩa atĩ njohi ĩyo no ĩrute magongona. Ũguo makinya marĩa mothe njohi ya mũratina ĩhandagwo namo, kambuni ĩno tondũ no ya athuri a Gĩkũyũ, athuri a Gĩkũyũ nĩo mahandaga njohi ĩyo, arĩa makinyanĩirie ikĩro cia atĩ hĩndĩ ĩyo njohi yahandwo, tondũ njohi ya mũratina tiyo ya karũbũ, hĩndĩ ĩyo yahandwo nĩmagĩaga na ihinda rĩa gũthiĩ mũtĩro na kũmĩrongoreria ũrĩa ũkũmĩbatara na no ahote kũmĩrongoreria ũrĩa arenda na ĩtuĩke ya igongona rĩrĩa arenda na ũhoro ũcio ũgakinyanĩra. Nĩ magĩkoragwo na njohi cia gũthiĩ ũthoni, makoragwo na njohi cia kũrĩha mathirĩ ta ma ũihwa na magongona mothe ma mũgĩkũyũ, celebration ciothe cia mũgĩkũyũ. Na oroho njohi ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩte gĩkĩro gĩa atĩ nĩ ndawa, tondũ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩhonagia, hau no tũrĩkĩaria, no tũkĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Kigeria Africana Kikuyu Traditional Mũratina. Twanyitana? Ũngĩenda kũmakinyĩra no ũmakinyĩre na ndari ĩno 0738 35 30 57, 0738 35 30 57. Na tũgacoka tũgakĩrũgamĩrĩrwo nĩ thibitarĩ ya ndawa cia kĩmerera ĩtagwo Forwarden Herbs Clinic. Kũu nĩkuo ngĩkoragwo ngĩrũgamĩrĩra department ya magego, mũndũ wothe mũgacu magego, mũndũ wothe ũrĩagwo nĩ magego, kwenjeka magego, kura thakame magego, korwo arĩ na tata, korwo arĩ na gingivitis, na angĩkorwo magego maku nĩ makinyĩte stage ya kũinaina, makaraiha, makainaina, ũgakora nĩ ũkinyĩte stage ĩtagwo periodontitis. Maũndũ macio mothe nĩ tũkĩrigitaga, gum bleeding, kura thakame, kũnunga magego, kũgacũrwo magego marĩa magacu, marĩa magacĩtio nĩ fluorosis, na no kũrĩ mangĩ magacĩtio nĩ antibiotic. Tũrigitaga maũndũ macio mothe kũrĩa gwa Forwarden Herbs Clinic. Nao acio no ũmakinyĩre ndari-inĩ yao 0754 34 80 86, 0754 34 80 86. Na no ũhũrĩre ndari ciakwa 0715 421 392, 0715 421 392. Kambuni icio cierĩ nĩ iderivaga kĩrĩa gĩothe ũrabatara.